Oĩkaine ta Makũmbĩ Pilot. Kĩrĩa andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ mwaka-inĩ wa 1998 nĩ arekereirie rwĩmbo rwĩtagwo Tigana na Makũmbĩ na rũkĩmũcenjeria rĩtwa. Mwaka-inĩ wa 2001 akĩruta Makũmbĩ Remix. Makũmbĩ tigana na Makũmbĩ tondũ no kĩgeria ndũngĩhota kũmahoreria. Mwaka-inĩ wa 2003 akĩrekereria Nĩ Weka Wega Nĩ Gũka, Therera Nĩ Ngũtoboka na Hutia Hutia. Mwaka-inĩ wa 2012 naguo akĩrekereria rwĩmbo rũĩkaine Nĩ Ũgũturanĩrwo. Rũrĩa ruonekire gwĩka wega ona makĩria. Albamu-inĩ ũyũ akĩrekereria rwĩmbo rwĩtagwo Rĩaga Wega, Kanyamũ, Ndirĩ Mũndũ na Mahatha Mahatha. Na ningĩ mwaka-inĩ wa 2019 arabunja rekondi rĩrĩa ararekereirie rwĩmbo rwa Worship rũĩkaine ta Wakwa Mbarario. Nĩ thabarĩ ndaya yanjirie na ikinya rĩmwe, no Ngai akamũtua mũhotani, na nĩkĩo rĩu Makũmbĩ Pilot aragwĩta mũnyitanĩre nake gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtwarana nake mĩaka 20 ya ũini. Nĩ Sunday ya tarĩki 24 mweri wa Novemba mũkawa-inĩ wa Blue Springs Hotel Arena Hall, thaa 7 cia mĩaraho o nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Aini megatũ, amemerekia na andũ marĩ ngumo nĩ makagemia igongona rĩrĩ. Marĩhi nĩ ciringi 100 tu, ciana na andũ agima. Ũkai tũhande ihiga rĩa kĩririkano.